That's why mukiona nĩ mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ atongoria othe arĩa marakuruhanĩtio mĩario-inĩ ya kwarĩrĩria marĩhi ma mĩgũnda na mĩmera kũrĩ ene mĩgũnda matũra ma Kĩrĩko, Bucana, Gathanjĩ na Karĩmĩnũ, kũrĩa ndemu ya Karĩmĩnũ tu ĩrakwo na nokuo ũiguano ũyũ ũkinyanĩirio. 18 wakati marĩhi nĩ merũ, aikari aya megũkorwo makĩamũkĩra ciringi mirioni 3 harĩ eka ĩmwe ya mũgũnda, gũkĩringithanio na ciringi mirioni 2.6 iria irendekithĩtio hau kabere. Namo marĩhi ma mĩmera ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi aya makĩambatĩrio kũringana na mũthemba wa mũmera. Na nataka kuhakikishia tumeongea sana na tumeweza kuongezewa zaidi ya milioni 300 juu ya hiyo 900. Kwa saa hii tuko karibu 1.3 billion. Niweka kana tuweka tu. Kũringana na minista wa maĩ Simon Chelugui na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Sozuri, marĩhi maya megũtabanio na matĩna merĩ. Hiyo phase 2 ile kitu muhimu zaidi ukitoka hapa ni kutayarisha mambo ya pesa. Wajumbe nyinyi ambao mko bunge muende kuweke budget ya pesa hiyo immediately, ama zitolewe kwa Mikinya mfanye allocation mpaka pesa hapa isiwe kisirani, iwe ya phase 2 ilipo immediately. Kutakuwa na tangi kubwa kule Ruiru ya milioni 20 ambayo hata maji kikosa. Nilisikia mheshimiwa kutoka kule wengine wanaishi huko, wengine wanaamka bila hata kuoga. Sasa wataweza kupata nafasi ya kuoga. Tuesday, Jumanne inayokuja, mimi mwenyewe nitakuja hapa kupeana awards. Mimi mwenyewe sitaki kusikia watu wengine, na mtu mwingine yote akija msimruhusu. Mimi am responsible. I'll be here on Tuesday kupeana awards. Pesa zinaanza kupeana kutoka Wednesday. Demu ĩno yarĩka ĩgũkorwo na ũhoti wa gũkuua lita bilioni 16 o mũthenya cia maĩ marĩa marĩhũthĩkaga nĩ aikari a kaunti cia Kiambu, Murang'a na Nairobi, wakĩũrio kũhũthĩra ciringi bilioni 24. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.